ya gukinyaniria mathiko make. Procedurally, it is the government through the National Police Service that organized for bringing of the body all the way up to here. We are also extending the same request as we prepare for a send-off. I'm very sure the government will also chip in. It is unfortunate just incidents because Kennedy is the only son of our mother, of the mother, and it's not. It's a big pain. The only child, not even son. It has been a big pain. Mathiko matanyitwo gutafanio kiumia turorete mwena wa itura ria Katua kaunti-ini ya Machakos rere firigishani ya kung'ethanira na itoi bururi-ini wa Haiti irathie na mbere ona thengia wayo kuroto ni atongoria matiganite. Gerifotera Inoro TV, Jetagwo Waithira, Duati wa Mwangi. Kurare na kieha na ihoro igongona-ini ria mathiko itura-ini ria Arash gicigo-ini mbunge gia Subukia makahi ka miaka 5 gakurikanite ta Douglas Muthaka na karia koragirwo na njira ya guthinjwo ngingo ni mundu utari uramenyeka ni giko kiahanikire muthenya wa kiumia giki ari giko gia kana rungu rwa mwaka omwe ndeto iria komithitio ni muingi na atongoria hindi ya igongona riri tore mwandikitwo wa mohoro Robert Wamaina aratariria. Itura-ini ria Arash gicigo-ini mbunge gia Subukia ni ku igongona riri rihanikiire kuragwo gwa kahi gaka gugitiga muingi na atongoria na kieha kinene na mwana ucio fiu athinjitwo ta nguku ona muikina ucio fiu ni andu ratugaga ona ngoma no amurege mwana utari na mehia innocent soul guthinja mwana mundu atari na tukage no horo wa kuigua thithi kuigua guoya ona aciari ni tondu wa aciari tu na ciana citu aciari tu maitwara ciana thukuru wakora na omena guoya ciana citu cigithie thukuru wakora cina guoya. Douglas oragirwo na njira ya guthinjwo ngingo na mwiri wake ugicoka gutiganirio mugunda-ini wa Thara. Aikari makiuga ciiko ici cianahanika na hau kabere indi gutire mundu wothe wanaikio ngono. Subukia kwina thina twiriga guthie akwis kuragitwo muiretu akaripwo na akoragwo kihoto giake ona kana ndetweyo tutigwete kiario handu turari bogo-ine ningi kuri ona thina wa muthemba ta ucio riu ningi twi guku Arash twina thina Subukia na ni wega tunyitane ta atongoria tu condemn ohoro uyu to mwaka uyu peke yake andu aria moragitwo tuthikite guku Subukia ni makinyite ana na gutire mundu wananyitwo gukire ugu atongoria aria megwikinyitie igongona-ini riri ni moritie honge cia thirikari kuigiririka guku makienda thirikari gwikirira kuhurana na dawa cia kurebia na njohi cia ibango magikuwa ni icangiire kuongerereka gwa ciiko ici na Subukia twina thina ucio wa dawa na twina thina wa insecurity dawa icio nicio cirare turehera mathina maya turacamania namo o muthenya riu ciana citu cirithiaga ku citirithakaga nja na ino riu ni emergency ino ti ati ni undu kuga ati ni ugweterera tutingithie na mbere kweterera. Na mheshimiwa Murkomen CS tunakuomba sana, umefika kwingine na tumesikia hizo vitu zimetulia, tunakuomba ufike katika mji wa Subukia unene neno moja na labda watakusikiza. Tunakupenda sana Murkomen, tunakupenda sana kazi unafanya ni mzuri, but macho yako focus Subukia because Subukia yetu kuna shida kabisa, kuna wizi kabisa, kuna ukora kabisa. Tuhoe Ngai ugwikina uyu uhote gukinya muico na mahoyaga Ngai tuhoe fiu tondu gutiri undu Ngai atahotaga gwika. Gerifotera Inoro TV kuma itura-ini ria Arash gicigo-ini mbunge gia Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Nao atongoria kuma mwena wa Ikamba-ini aria manyitaga President William Ruto baru ni mokireire uria wari President wa kana Uhuru Kenyatta thutha wa miario yake ya gukirira thirikari ya Kenya Kwanza hindi ya mucemanio wa gibururi wa memba a kiama kia Jubilee. Macogoretio ni mubunge wa Mwala atongoria amerite Uhuru ati we niwe watigirio tonga wa bururi uri hatikaini koguo atige gutetia aria marageria guthondeka mahitia make kuona ati President Ruto araruta wira muingi gucokereria bururi. And you need to retire in peace. Lakini ukiendelea na siasa na sisi tuko pia kukukumbusha kwamba wewe ile shida hata mingi tumekuwa na Wakenya
kuwaelezea ni kwa nini even Kenyans had to carry a bigger burden in the first year of President William Ruto's regime. We have not told Kenyans you are the problem. Naguo uthuthuria wa mwiri wa Hannah Wanjiku, mutimia wa miaka 53 na nyina wa ciana 6 kuma mwena wa Kamukabi, kigumo uria wonekire utuku wa gukia muthenya wa gatatu, wohetwo ta murigo na kunengerwo mutwarithia wa taxi mwena wa Kangari Murang'a. Wonanitie ati Wanjiku aitirwo na kindu giceketa waya kana rurigi rwa nylon na kwina hotekeku oragirwo ni makiria ma mundu umwe toria Joseph Wachira aratariria. Ni uthuthuria wekirwo mocarĩ-inĩ ya thibitari wa Githumu Kandarani muthurimi wa Mĩrĩ kaunti-inĩ ya Murang'a, maitho-inĩ ma bamĩrĩ na abitha uthuthuria DCI na Charles Kariuki ni muthuri wa mwari wa nyina na Wanjiku. Family members turariona witness aratwira wa mbere our sister oragirwo ni mundu wa on a mission tondu ni gwitwo aitirwa uguo ngingo-inĩ na kindu chapter waya kana karurigi ka naironi tondu ndae na kundu kungerare na ini kuguo na gacoka arongerera roiga kuringana na opinion yake ti mundu umwe ungihota kuruta wira ucio ni tandu mari eri kana atatu umwe munyitite moko no cio ngiakamuita na karurigi ni aronire hena difference kuma riria mwiri akuite na haria ekireirwo ngunia tondu ona ni ta mathaa ta 6 ugu mahitukite tondu araugaga agikirwo ngunia ni akunjirwo nginya akigia na breakage ya spinal cord ndaenda kuroti kuguo mwiri wahorete tene. Arauga andu ana ni maikitio ngono ari ni hamwe na muthuriwe wa Wanjiku kuma mwena wa Maireo kuu Kigumo na uria marakoretwo matigana. Mutwarithia wa taxi uria uranetwo mwiri ucio wikonia-ini mwena wa Njiri kuria Wanjiku araikaraga na kuria areritwo ni mwikuirwo wa utware mwena wa Kangari wita murigo o hamwe na ariũ eri ya Wanjiku. Tuliweza kupata ripoti kutoka kwa taxi driver mwenye huwa anaabiri kati ya Makomboki na Kangari ya kwamba alipofika mahali panaitwa Njiri aliweza kusimamishwa na mtu ambaye alikuwa nafikiri ni abiria na akampatia mzigo ambayo alimuelezea kwamba kuna mtu akifika kwa stage ya TNK ataweza kuchukua ndio aweze kusafirisha mbele. Lakini alipofika Kangari pale kwa stage hakuweza kuona mtu wowote, na kwa sababu mzigo ilikuwa juu ya gari lake, alipoulizia akaona hakuna mtu yote anamjibu kuhusu hiyo mzigo, kaenda tu kwa police station. Riu family ya Wanjiku kuma Kamukabi kuria aciarirwo ikihoya kihoto riri mehaririria-ini ma mathiko. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira. Negatho Joseph Wachira. Naguo muingi kuma mataoni-ini matiganite gicigo gia gatagati ga bururi na kaunti ya Nairobi ni moretie thirikari kuria mutaratara wa kuheana mibira ya kuonana kimwiri wathire amuthi kuturi ni hinya kumikora cioro-ini cia muingi kana wabici-ini cia muingi toria gwatarie tene. Marauga ni ugwati amutare uthogora wa muturire wi iguru, mibira imwe ndiragurika ni goro na iria rikuo ya raithi ti ya kwihokwo rugendo-ini. Jenga Awaboi na ripoti ino. Thukuru wa Dandora ni umwe wa thukuru iria ihakuhi na kiara kia Dandora mucii munene wa Nairobi. Kiara kiria arutani marauga kianangite miturire ya makiri ma aruto kumana na mawira maria makoragwo kuo makorogota indo makiendagia. Some of them do casual jobs in order to earn their living, and even we have single parents, which is a big number, but they are trying to keep their children in school. Marauga miaka mihituku murutwo guthoma karikia kirathi gia 8 gwakora na tugaicunga muhera. Riboti iyo ya mibira ya kuonana kimwiri ya haririka ni gukorwo ukimiamukira. Tugetigana icio ni ati gikundi kia bunge aria manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza kiugite gitigutiga kurugama thutha wa President William Ruto. Hau niho marahota gutega tafarira itiganite cia guteithiriria muingi. Bunge ya kuma gitaro gia gatagati maugite mungethaniro nduri nogu ni urarehera muingi orotiga inegene itheri noguo kuria Kenya kunyita mbaru thirikari niguo ikinyanirie ciraniro iria amereire. Toria mwandikiti wa mohoro Peter Mwangi aratariria.
Gikundi giki kiatongoria kiugite gitikumaga thirikari-ini giatira gikiuga haha niho marahota gutega tabarĩra itiganĩte cia kũguna mũingĩ. Abunge Faith Gitau wa Nyandarua, Michael Muchira wa Orojororoko na mũrunawe wa Ndia George Kariuki maugite maratetera thirikari makiuga ĩrĩ na tabarĩra nyingĩ ĩrakinyanĩria. Hii stima mnaomba mama county ataenda kutoa wapi? Mama ataenda wapi? Mama ataenda wapi? Na baba ni nani? Nani anataka tuende tukatafute stima kwa His Excellency William Samoei Ruto? Mkono juu. Tonyitanite taraugire Nyandarua ndigũtigwo na thutha, kwa sababu tumelia kwa siku mingi sana. Tuturite tugite tutire university, tumekuwa tukisema hatuna stima, tunasema hatuna level 5, lakini tumeshikana tukasema hatutalia tena. Ithuothe turenda gusapoti thirikari, turenda guikara haria maendeleo mari, tondu tungieherera maendeleo no turigo twathuraga thirikari niki. Makiria marĩtũra-inĩ rĩa kwa makara wadi-inĩ ya Mĩrangi-inĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou, atongoria aya mathonjeire ateti a mũng'ethanĩro makiuga matirĩ na ũguni marateithia mũingĩ naguo. Morĩtie a Kenya matigetĩkĩre kũhĩngĩcwo gũtiganĩria thirikari nĩguo ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani ta waki wa barabara, ũkinyanĩria wa thitima matũra-inĩ gatagatĩ kaingĩ. Mwerwo mũkanyororokere thitima nĩ igũka. Sidio? Watu wafanye kazi, na kuna watu hapa hawafanyi kazi. Kazi yao ni siasa. Zatiguo makaga kũruta wĩra ũrĩa makonie, wĩra wao no siasa. Ikara ũguo tũmathe tũkũrie Nyandarua, at least sasa next term atutakuwa tunaitisha university. Tutigakorwo tũgĩtia stadium, tutigakorwo tũgĩtia thibitarĩ level 5. Thirikari ĩrĩa ĩngĩgoka rĩ tutaitisha vitu zingine. Ithe to turakora. Na angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ president arenda mwĩke nĩ mu transform mĩtũrĩre yanyu ĩthiĩ na mbere. Na rĩu kũhana ũguo tukiruta wĩra ũcio kũrĩ andũ nao mebise mũno makĩgeria kũmuonia ũrĩa gũtarĩ ũndũ kũreko na ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kuma thirikari-inĩ, ũrĩa mwagĩrĩirwo nĩ gũikara mũkĩhũra wa mbembe kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa kwa makara Mĩrangi-inĩ gũkũ nĩ Ol Kalou kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ ngatho Peter Mwangi. Na ikundi itigarĩte cia athuri, atimia na andũ ethĩ wadi-inĩ ya Mbĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩ ihũrĩtwo njeki na kĩgĩna gĩa gwĩkũria nĩ MCA wa wadi ĩno nĩwe Bernard Rũirũ, na torĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kũnyitana nĩguo magateithĩkaga nĩ kĩgĩna gĩa thirikari kuma honge-inĩ itiganĩte. Ikundi cia atumia, athuri na andũ ethĩ wodi-inĩ ya Mbĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharo cikoretwo cigĩkũria memba na njĩra itiganĩte. Tũkoragwo na gĩkundi gĩtagwo athuri a Kaero self help group. Wĩra ũrĩa twĩkaga wa mbere nĩ kũhanda mĩtĩ, wa kerĩ nĩ kũrũnga anake, wa gatatũ nĩ twĩkaga table banking, wa kana nĩ tũgũrĩte hema. Twameire gĩkundi gĩtagwo Gĩtũngano Amazing Women Group, nĩ twonjorithagia, nĩ twĩigaga mbeca metha-inĩ, tũgaciheana, andũ magathiĩ makonjorithia, o mwaka tũgacoka tũgaikara thĩ tũgacigayana iria ciatigara. MCA wa wodi ya Mbĩrĩ Bernard Rũirũ akĩhũra ikundi ici njeki na kĩmanjĩka kĩa mbeca itanyihĩire mirioni 1 nĩguo ithiĩ na mbere gwĩkũria. Tũkĩng'ete ikundi citũ cia andũ othe, atumia, athuri, tukigeria kunyitanira nao na kũma support thĩinĩ ya maũndũ marĩa makoretwo magĩka. Nĩ arata aitũ, aya nĩo ituge iria ikoragwo inyitĩrĩire family, inyitĩrĩire itũra. Na koguo mũthenya ũmũthĩ tũramarehera ciringi hakuhĩ mirioni 1 ĩrĩa ĩkũgayanio thĩinĩ wa ikundi ciothe iria cirĩ thĩinĩ wa Mbĩrĩ. Oroho mũingĩ no ũtarĩtwo bata wa kũnyitana na kũmba ikundi
niguo magateithĩka na mbeca cia thirikari iria iheanagwo nĩ honge itiganĩte. Amemba ikundi ici na arĩa mamũkĩrĩte ũteithio ũcio nĩ matarĩirie imwe cia tabarĩra iria makoretwo magĩkinyanĩria. Ndungataga ikundi gĩa Gakũnja Women Group mĩciĩ-inĩ itũ tũgũrĩte matangi na tũkagũra mathaburia manene nĩ ũndũ wa mathĩna tuthiaga tũrorete maũndũ marĩa maratũhĩngĩca tũkona nĩ wega tũikare thĩ tũgũre kĩndũ kĩu tũgacokanĩria tũbeca twitũ tũkerana kĩra mũndũ ekũruta. Nĩ tũgũcitwara mwena wa marũni gĩkundi gitũ gĩkũre, gĩkundi wona gĩakũra wega biũ tũhote kũgũra nginya mũgũnda tũkahota ku development rũcio. Na mbeca ona twatwarĩkia kũhengero na ingĩ nacio mbeca no tũkũhota kũgũra no tũtigia mũno makĩria no tũte kũgũra nginya ngũrwe tũgũre nginya ngũkũ cihote gũtũkũria. Na cokeria Bernard Rũirũ ngatho mũno. Ona kũrĩ ũguo MCA Rũirũ nĩ akũmithĩtie maabitha borithi arĩa marathararirie mũcemanio wake mwena wa Gaitega nĩ ũndũ wa itũmi itoĩkaine, agĩkũĩra nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa kĩũteti. Maithe maitũ nĩ marũĩrĩire wĩyathi na gũkorwo atĩ ithuĩ nĩ tuonekaga tũkĩnyitanĩra na mũlengo ũrĩa wa upinzani. Kĩu ti gĩtũmi kĩiganu gĩa kũgiria ithuĩ tũthiĩ na mbere kũrutĩra andũ aitũ mawĩra, nĩ amu nĩo matũthurire ona tũtigũtiga kũmanyitĩrĩra, tũtigũtiga kũnyitĩrĩra andũ aitũ, tũtigũtiga kũmacerera na tũtigũtiga kũmasupport. Ona tũngĩnyitwo ona tũngĩũka tũharaganirio magongona maitũ andũ a Mbiringu mera momĩrĩrie no kĩrĩa twamũmathĩra nĩ tũgũtiga nĩ twamũkinyĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kambĩrwa Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩ ngatho Victor Kĩnuthia, na gũkinyanĩria na hau kwamba kũhomoka hanini ĩndĩ ndũgathiĩ kũraya na nĩ tũracokereria. Wambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Prisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane. Rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo Mwathani ndeithia na rwendo. Rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha. Kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka. Andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno. Mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake. Wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tariki 29 wa kenda mwaka ũyũ. Nĩ mwathani ũnjĩkĩire ũũ matukũ-inĩ maya nĩ anjĩkĩte wega na akanjehereria thoni cia kũmenwo nĩ andũ. Kiumia gĩkĩ tariki 28 wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrurumũke hamwe thĩinĩ wa rurumũka tuheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga na nĩ makamenya ma nayo ma nĩ kũmakũreka makũra maheni nĩ kuoha mohaga andũ. Naguo kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 nyitanĩra na Reverend Miriam Gĩthĩnji kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Juja. Njariai na niĩ nĩ nguoneka. Koguo Ngai endaga gũcario nĩgetha oneke. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inooro TV. Uri mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matune ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550 kũrĩa Malaka Gunda Road. Twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480. Kamakis nĩ milioni 1 ona kuonya huru gwa Kongo nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Rautuchere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kũrigania na TRM. Ni uretha mabati mena hinya magemu na makwĩhokwo ma kũgita nyũmba yaku. Ndũgethe kũngĩtiga gũkũ Heritage Mabati Mills. Tũthondekaga mabati ma gũtũra magemu na mathogora mũbacĩrĩre ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangĩ maingĩ. Twĩna discounts ũtangĩona kũndũ kũngĩ, mĩtaratara mĩhũthũ ya marĩhi ũndũ ũmwe na kũrĩha kahora kahora na installments hũthũ. Oho nĩ tũkũrehagĩra mabati narua na mĩtũkĩ ũrĩ harĩa hothe ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na
ihinda rĩa mathaa 72 tũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Binti kicha mwingi wa bala, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala, kulala riziki yake. Kupata Maria kama skiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811 *415 hash. Ngatho niguthi na mbere na gutwirorera ni twacokereria na ngwataniro ya atongoria mung'ethaniro ni igwithanirie ati githurano twerekeire kia mwaka wa 2027 makarugamia mundu umwe kuma kambeini yao. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua agitongoria mucemanio uyu mari mwena wa Kiambu. Atongoria mamenereirie thirikari ya Kenya Kwanza makiuga muoroto ni kuruta President William Ruto wathanini na gucokia bururi mukaro. Kuringana na atongoria ni mamenyete kuri na njama ya thirikari kugayukania mung'ethaniro indi meguthie na mbere kunyitana amu itari ndundu ihuragwo na njugu memwe. Huyu Kasongo amepanga njama ya kutawanyisha opposition, lakini sisi tumekataa, na ndio tumekuja hapa na Kalonzo na Eugene na Martha Karua na JB Muturi na Linturi na Bimi Mandrigiji kumwambia tutasikisana, tutoe mtu moja ya kupambana na Kasongo. Hii ni nyumba iko na upendo, tutashindana ndani ya nyumba, na yule tutachagua kila mtu akae nyuma yake. Hiyo tumekubaliana. Tugithina mbere ni ati athomi a githomo kia wandikani riu maugite kumana na uria teknology irathie ikurite na gikiro kinene hari bata honge cia wandikani makamboni-ini ikorwo ikihimbiria teknology cia kiriu ta AI amu ni cikuhuthia mawira maingi. Oho maugite ni undu wa teknology gukura na njira ndikiru he bata kamboni ikorwo na honge cia kuhitana na tharikira cia nenda-ini iria cithiete na mbere na kuongerereka o gwakia na makiria honge-ini cia kigina. Mwandikito Weru wa Mwangi niwe tuharirie riboti ino. Makiria hinde ya igongona ria kuhumba thumbi athomi a githomo kia wandikani kana HR makiria ma 800 mwena wa Nairobi ataramu matongoretio ni Margaret Kinyanjui maugite he bata kambuni nyingi makiria cia kigina gukorwo ciri na honge cia kuhitana na tharikira cia nenda-ini amu ni ciongererekete na gikiro kinene kumana na uria teknology irathie ikurite. I'm sure ni muiguite maundu maria marathie na mbere uici wa mitandao-ini mafengi maingi ni marakorwo ni undu wa andu aingi ni mamenyete muno horo wa AI horo wa
in maundu ma technology kwoguo no mwaka ma invest na andu aria mekwandika aria mekwota gukorwo makimagitira maundu maria mage into fraud. Kwoguo cyber security, forensic investigation is very, very important ni undu wa maundu ta macio. Oho maugite he bata honge cia wandikani kuhimbiria teknolojia iria ciroka amu ni cikuhuthia wira na njira nene. Honge ici cikirikana ni cia bata amu hana ho mithingi ya bururi ya korwo na ungumania ingihandirwo. Thikũ ici ndũngĩtĩkĩra gũtigwo na thutha, maũndũ maingĩ mũno nĩ maracenjia magatuĩka AI based. Kwoguo okorwo rĩu ũngĩona maũndũ ta ma HR, ũngĩthiĩ mawĩra-inĩ kahinda ga gũka kwĩ maũndũ megũkorwo magĩkwo nĩ AI. And many a times, as I always say, that when we talk about corruption, many of us think it's about the government or it's about the politicians. But my call for all the HR professionals that have graduated today is that can we also look at ourselves? The only way that we can be able to grow this country like those powerful nations is when we put in the culture of obedience, the culture of integrity, the culture of honesty in the work that we do. Kevin Kioko uri utari na uhoti wa kuona ahumbitwo thumbi ya gikiro kia iguru kia wandikani akiuga ati wathe wake ndunatuika muhiga agikinyira iroto ciake. Mimi kwa upande wangu siwezi kusema kuna challenge, kwa sababu teknolojia ile imekuja siku hizi imefanya mambo kuwa shwari kabisa. Sio lazima sasa niende nifungue kitabu nisome, nikiwa na katika mtandao kompyuta yangu nikitumia ile teknolojia iliyoko nasoma na kuweza kuhitimu kabisa. Athomi magikira uritu bata wa mieke ya mawira ma nenda-ini gukorwo makiyona uritu munene na bata wa andu gutwarana na mahinda. Now that we are living in a digital world, it's good for the government to embrace more on artificial intelligence to make sure, especially with the youths who are jobless, to apply the jobs. The HR personnel, we should be the first people who should be fighting against corruption. So it is our duty as HRs to be the first ones to say no when corruption comes. Grifotere Inoro TV kuma kauntini ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi. Muingi kuma matauni-ini matiganite gicigo-ini gia gatagati ga bururi na kaunti ya Nairobi ni moritie thirikari kuria mutaratara wa kuheana mibira ya kurona kimwiri wa thire amuthi kuturi ni hinya kumikora cioro-ini cia muingi kana wabici-ini cia muingi toria gwatarie tene. Marauga ni ugwati amutari uthogora wa muturire wi iguru mibira emwe ndiragurika ni goro na iria iri kuo ya raithi ti ya kwihokwo rugendo-ini. Jenga Awabui ena ripoti ino. Twambite guthiururuka cioro itiganite cia kanjo na toria gwatarie hau kabere tuthanduku-ini tutu turia twakoragwo tuihuire mibira ya kuonana kimwiri, no riu teno ona kuburi ni yagumire amu itironeka undu uria ucungiriirie muingi uria ciuria mibira ino iko kaharuruka, no riu thaici gutire riu ni wibange gutikorago uruteko rathi wakoraga undu muici itironeka na kure irendio ciitagwo ingi ni mithemba ingi ukienderio wa nuite anaona uria gwathukire ni mirimo tofauti gaswende sidi zaburi ana kuski bana hakuna na huku inja ni kunare ground mambo ni nare thirikari ni matutaithiririe andu haha maturehere kondomu ici free of charge na cikorwo ci nyingi tondu no menya riu tukiri andu. Marauga ni ugwati ukirite matura-ini na waya gukorwo uraruma andu kahoro ukimahuhaga amutari uthogora wa muturire wi iguru mathogora ma imwe ciacio mari iguru. Mabadhi masiri hizi sio kasi ya Afrika kama kawaida. Kana isuke bei soke 100 50 hau tote kugura matano ni mutukane kondo mukugura haria ndathiete haraithi biu ri ni ciringi 150 no menye riu wathi kuri uthiaga tata na haha rwa mbogo ri twathie na hau uguo tuhuthiraga ki tuhuthiraga ta ithatu tondu ngigithie na kamwe ciendagio nginya 150 cihuraga thini ukaigua twa hindi riu ni mureka wega muno watigora nguri ukabindo riu ningi wambie ningi kuinaina mieri 3 ugeterera ati ugathii uge contest. Stanley Gara kuma Thika akoretwo agithomithia andu uhoro wigie bata wa kuhuthira mibira ya kuonana kimwiri na uria huthagirwo agitutariria thiku turi andu marathie magiteanagiria unduire uyu marenda free condom ici cia thirikari twetaga shua
nacio itironekana tondu ndona aria matuheaga mbeca USAID ni mareherire UNFPA matira riu thirikari niwe iragurira 190 condom through the budget na budget itu thirikari ni hindi irakioire to hope ni makota gutuhe kwina cio nini no uria turathia akioroga gikora condom uigeiro hau ready itiraheano githemba kiu hogete kwambatira kwa mathogora ma mibira imwe ona kuo ni kuracungiriria muingi uremererwo kumihũthĩra agitariria kiria gicungagiriria imwe igie goro gukira ingi wa mbere thirikari ni yaregire kweheria tax condom-ini kugo tax condom tax agota any other product in Kenya andu aria marehaga ciafuri makaremwo ni gucirehe tandu metago AHF ni maheanaga nyingi muno ciafuri no korwo condom ciao ni cia 10 million ukona tax yao ni ya 11 million marahe thirikari 11 million ni undu wa condom cia 10 million no ririkane kwina cost ya condom yo yume na port Mombasa ikinyire mundu witirukana ikinyire mundu wi Githumo akihuthira ngerekano ni acorete mbica yogwati uria muingi winaguo kungiaga mibira ya kuigana amu ona andu makirite kwaya gukorwo me ugwati-ini uramaruma ukimahuhaga ne ahithe mutumia wake akoma na muiritu wa wira kuria nyumba mutumia wake ringi kesha kana ni athire thabari ahutia u mutumia wa wira by bad luck mutumia wa wira ri kimwona giake ri gi college ri ni githaka na muiritu wao wa wira na gitirathaka naki na kondo na kimwona giki ri ni kirika girlfriend na ka girlfriend gaka ri kendugu na mwalimu kenda sponsor college wa nona ka thabari kau wa pastor ri pastor ni amenyerete arali na mwalimu arali na mushirika cheerleader na no director hadu na ke director oyo ri arathiaga na inspector wa borithi na ke arathi na mama boga neno nironekana muno na nidroria andu aria twina miaka riu nironekana twiritu tutu tonini ni ugwikora nginya riu mwikire geta kimwe na ciana ciaku mukinywa cai gikombe kiriku gikombe kimwe kugu chain ino ikuo o kuri aria maconokaga magithie kumigura kana kugia na ihinda iritu makigeria gutariria mwendia kiria marenda thikiriria ciugo cia bata okay regi mundu ahota gukaha agakuria we uhuthagira riku koguo ni ndimeraga mundu athiaga na preference yake kiria urenda we nikio kugura no aingi wonaga marathie na bei mendageria the cheapest that means ukona mundu ucio ni arastrain na kugura ase jonoke niki ndi sonoka agotha icidira sonoka ndimenyithite uguo andu ni marona ndai sonoka niki to ndirakienda kurwara ndirakienda kwimenyerera ini thirikari ino ya Ruto iturore na ritho ria tha tondu nyamo ici ne turacibatara ungirora bururi airetu ni aingi gukira arume ngiribotera Inooro TV gitagwo Jenga Wambui ngatho muno makiria Jenga Wambui ni mwihoko wakwa kana witu ati thirikari ni gukorwo ikigua makaya ma Kenya na magicokerio maundu macio tugithi na mbere ni ati thirikari ya kaunti ya Nyandarua ni yambikite mubango wa kugacirithia matawa ma ugitiri mwena wa Oljororok ni ikinya thirikari ya governor Kiarie Badirisha itacoketie kurumirira kuongereka gwa ciiko cia uhagoku wa ugitiri matura-ini atoria Simon Gure aratariria akiaria thutha wa gutongoria mihango ya guthondeka weru matawa maria marakoretwo matakuhuthika kwa ihinda matura-ini ma Boimani Ngano hamwe na kwa rodi minister wa barabara Nyandarua Cecilia Kirira ni eranĩire wirutĩri wa thirikari ya gavana Kiarie Badirisha hari kugacirithia wonjoria o hamwe na ugitiri mwena ucio no riu tondu tawa ni uthondekekire ni turahope insecurity ni gucoka thi itura riri ria Ngano aikaria guku nao ni akenu to ni manjira ni mekuhota kurutaga biashara ya o mathaa maingaingi gukira uria marahingaga wira hau kabere tene no riu tondu wa tawa uyu ni megucoka ku extend
mathaa maiganona nĩ ũndũ wa gũthũkũmana nĩgetha andũ megĩre kĩndũ mũhuko. Oho kĩrĩra nĩ yorĩtie honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka harĩ wĩra ũrĩa cithukĩirwo gĩgatiba wa kũgitĩra mũingĩ o hamwe na indo ciao o rĩrĩa ahũri biacara taũni-inĩ ya Boimani matetete kwagagio nĩ ekinaĩ arĩa marabunja nduka na kũiya indo ciao mathaa-inĩ ma ũtukũ. Ndakũhoya mũno national government kuhetũkĩra wa DCCs na OCS arĩa na OCPD arĩa matũmĩtwo gũkũ matũũra-inĩ ta itũũra rĩu rĩrĩa rĩa Gathanjĩ kwĩna thĩna, Boimani kwĩna thĩna wa insecurity, matuka nĩ maraiywo, nĩ marabunjwo na andũ nĩ maraiywo indo ciao mũno. Nĩ tũkũhoya national government ĩtũteithĩrĩrie mũno makĩria nĩ tondũ wa ũhoro ũcio wa insecurity. Mwena-inĩ wao aikari nĩ makenereire umithio ũrĩa ũgũka kumana na matawa mau gwakana, gũkũ makĩenda nacio honge cia ũgitĩri kũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa thirikari ya Nyandarua mũheshimiwa witũ kĩarie badilisha nĩ tondũ nĩ araiguire kĩrĩro gitũ, nĩ tondũ nĩ atwakĩria tawa, nĩ tondũ nĩ tũraikarĩte nduma-inĩ no twacokia ngatho kwĩ gavana nĩ tondũ wa gũtũcokeria tawa, tondũ rĩu ona nginya kumagara okorwo nĩ ta ũtukũ ta atumia nĩ tũkũhota gũka gũkũ kambĩ rĩngĩ shughuli rĩngĩ cia kũgũra indo. No niĩ mũno no wanjie thirikari mũno nĩ ũndũ wa ũhoro wa street rights, tondũ area ĩno ya Ngaro nĩ ikoretwo ĩ condensani na ũhoro wa street rights. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Ngatho Simon Gure. Na kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya andũ arĩa mena thĩna wa meciria gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu gĩkundi kĩmwe kĩa arutwo arĩa mathomeire maũndũ megiĩ ũtarani nĩ mambĩkĩte mũbango wa kũheana motaro hatarĩ marĩhi kũrĩ Akenya arĩa magomeirwo nĩ thĩna wa meciria matũũra-inĩ matiganĩte ma Thika, ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Arutwo aya arĩa mathomeire mathomo ma ũtarani maugĩte mambĩrĩirie mũbango ũyũ nĩgetha gũthara Akenya aingĩ arĩa makoretwo makĩgomerwo nĩ thĩna wa meciria, angĩ ona matekũmenya, mũno makĩria matũũra-inĩ na icagi-inĩ citiganĩte kũrĩa Akenya a gĩkĩro gĩa thĩ maikaraga. Andũ aingĩ nĩ marwarĩte mĩrimũ ya mũtwe na mĩrimũ ya mũtwe ndĩrĩ ndawa, koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩria andũ tũkĩmeka counseling. Tũrathomithia ũhoro wa mindfulness, gũkorwo wĩ ihinda-inĩ rĩu na ũhoro wa self compassion, kwĩyenda na gwĩthikĩrĩria. Kosi ĩno nĩ ĩndeithĩtie mũno tondũ toniĩ wiki ĩgũteithia nginya andũ arĩa tũrarelate nao, tondũ nĩ ĩrandeithia kũmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo ndĩna ruo rwa ngoro kana ndĩraigua ũru rĩ, batiĩ gwĩka atĩa? Ngehutia ngoro, ngaigĩra guoko ngoro, ngeĩra horera, nĩ njũĩ nĩ kũritũ, no wĩyũmĩrĩrie. Arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ matongoretio nĩ Salome Rũgũrũ makiuga ona andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩruta muoyo kumana na thĩna wa meciria na kũngĩ bamĩrĩ cikagĩa na ndigano. Ngoretwo ngĩthoma ũndũ ũyũ kuma mweri wa ĩtatũ o mwaka ũyũ, na tũgĩthoma ũhoro wa mbere wa trauma stress na ũrĩa andũ makoragwo mena mathĩna maingĩ ma meciria na ũrĩa andũ makoretwo makĩĩita nĩ ũndũ wa kwaga ũteithio wa mĩario. Andũ nĩ matikĩte agũtengana mĩciĩ-inĩ nĩ tondũ wa kwaga o mũndũ mangĩrĩra ciande-inĩ ciake kũgerera mĩario-inĩ ĩrĩa ĩramagĩtĩra hinya. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Africana Susan Gĩtaũ akiuga thutha ũyũ mekũrongoreria kũrĩmĩra ngwatanĩro njega gatagatĩ ka maabitha a borithi na a Kenya, kuona ona andũ amwe menjera nĩ ũndũ wa mahĩtia matekĩte na angĩ mekire mahĩtia kumana na thĩna wa meciria. Ũndũ ũngĩ megũkorwo magĩka nĩ gũteithia andũ gwetha ũteithio, tũmĩtaga na gĩthũngũ help seeking behavior, nĩgetha andũ maume denial. Mũndũ ũrĩa wĩna depression atige kũrega nayo, mũndũ ũrĩa ũhotometwo nĩ ũrebi atige kũrega atĩ mũndũ ũrarũa nĩ ũndũ wa matroma make mwana ndakarege nĩgetha heo ũteithio. Koguo nĩ megũthiĩ maninĩte denial, na mweri 10 nĩ tũgakorwo tũgĩthiĩ gũkũ Thika tũkĩheanaga ũhoro ũcio mwega, tũcoke finally tũthiĩ harĩa horo ĩrĩa ya police station, tondũ nĩ tũrenda nao borithi na raia maikaranie na thayũ, nĩgetha tũrenda kũrehe thĩ biũ ndariri iria cingĩhĩte nĩ ũndũ wa kũhotomwo nĩ meciria. Tũngĩhota gũcirehe beyond zero no tũkene mũno, no na tũngĩhota kũ reduce by 10% nĩ tũgũkorwo twĩkĩte ũndũ actually by the end of the year no tũkorwo tũteithĩtie na kũheana ũhoro na kweheria stigma. Moyo wa huruma nguvu yetu. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ. Nao aikari mwena wa Embu
ni mateithĩkĩte na ũrigiti ũtarĩ marĩhi mũbango ũrĩa ũtabanĩtio nĩ gĩkundi kĩa marigitari kuma Amerika ũnyitanĩri-inĩ na ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti. Dan Chege na riboti ĩno. Nĩ kĩhurũko kũrĩ makiri ma aikari kuma kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa magomanĩte kanini na kanene nginya thoko ya Kanyua Bora mbere ya rũgongo nĩguo kwamũkĩra ũrigiti matakũrĩhĩra kuma harĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũnyitanĩri-inĩ na ũrĩa warĩ seneta wa Embu Lenny Kivuti. Singemanage kwenda Tenwek, juu nilienda Kenyatta Hospital National nikatumwa Tenwek. Sasa kwenda Tenwek singeweza, ni vile tu nilisaidiwa na hawa watu wa kampu. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩkagwo oro mwaka nĩ gĩkundi gĩa Kojic rĩrehete hamwe marigitari 50 kuma bũrũri wa Amerika nĩguo gũteithĩrĩria harĩ gũthũrimwo mĩrimũ ĩtiganĩte, kũheo ndawa, kũrorwo maitho, magego, mĩrimũ ya mahĩndĩ hamwe na ciana. Nĩrenda gũcokeria ngatho Dr. Valerie Daniels Carter ũtwĩna kĩaba ũrĩa ũraũkire na mandagĩtarĩ 50 ma mĩthemba na mĩthemba na nĩo marathondeka andũ rĩu tũraria ũguo ũkathie wahe mokonava rĩna ndagĩtarĩ qualified. Mũbango ũyũ ũrateithĩrĩria aikari arĩa marathĩnĩka harĩ kwamũkĩra ũrigitani mathibitarĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga mbeca, kuona thibitarĩ imwe cia kĩũmbe citiramamũkĩra nĩ ũndũ wa mĩhĩnga ũhũthĩri-inĩ wa SHA. Rĩrĩa SHA ĩkaruta wĩra kana ingĩakorwo nĩ ĩkaruta wĩra yarema kũruta wĩra ĩkare tukagunagwa nĩ Ngai, ũguo twambĩrĩrie kũgunwa kuma tene na tene. Valerie Daniels Carter, ũmwe wa ndagĩtarĩ acio kuma Amerika, augĩte kũgerera mũbango ũyũ nĩ mahotete gũteithia andũ aingĩ arĩa matarĩ na ũhoti wa kĩmbeca na makĩria arĩa marĩ kũraya matũũra-inĩ kũrĩa gũtarĩ na indo cia mũthingi ta barabara njega na aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ. And the reason that we are here is because I trust the senator and his wife and Dr. Anthony to do for this community what others cannot do. And we come each year, a team of phenomenal doctors and medical professionals, ministry leaders, to support this initiative. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Dan Chege. Ngatho Dan. Nao aigithia arĩa marĩ na nyota wa kũigithia mũgũnda-inĩ wa ĩka 8,000 ũrĩa ũrĩ gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa ũkũria kambuni-inĩ ya KenGen Naivasha nĩ mambĩrĩirie kũiyũkia mweke ũyũ kũrĩa kambuni ya ũnyitithania wa ngari iria ihũthagĩra thitima ya Aquarista marugũrĩtie waki wa kambuni ĩyo. Kwambĩrĩria gwakwo gwa kambuni ĩyo ya kuma bũrũri wa Dubai gũtanyĩtwo gũthondeka mĩeke 3,000 ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa ĩgũkorwo ĩgĩtahia hinya wa thitima kuma kũrĩ kambuni ĩno gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa ĩka itanyihĩire 90, makĩria ma kambuni itanyihĩire 30 nĩcio itanyĩtwo kũigithia gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu gĩa KenGen, kũrĩa kambuni igũkorwo ikiamũkĩra ndoco bacĩrĩre cia thitima ĩrĩa ĩrenjwo nĩ kambuni ĩyo. We are the ones who are tasked with ensuring, because it's more of a hidden gem to a lot of us. You know, we came to know about the place through our partners, through a lot of research. It's good that we have Kenyan partners who always enlighten us. But I'm sure the minute that not only this place, and I'm talking a lot about a lot of opportunities within a lot of different fields as well, it can come to life the minute that we shed light on. So definitely Kenya, this space in particular is heaven, not only, you know, to build a factory and to benefit from the form of energy. We've been getting investors. We have had a few who have been onboarded, and this particular investor had come in to break ground for the construction of electric vehicles. We have been told that they'll be producing about how many vehicles? Some vehicles per year. But our interest is that we are going to generate 3,000 jobs directly and over 10,000 jobs indirectly. We are also interested that they try to source local raw materials as part of their manufacturing plants. This is not just another industrial estate. This is a special economic zone spanning with over 8,400 acres of geothermal field and industry and wild animals all coexisting to making sure that we deliver a planet that is better than we found.
The key advantage of having your industry here is the proximity to the source of power. We are reducing the unnecessary losses, and that makes our tariff more competitive, predictable, and attractive. Mugwaja na ndagika 50 twabe tuhumuke o ringi na ndugathie kuraya ni amu ni twacokereria. The open road is calling. Your playlist, your pace, your story. And at the end of the drive, the wild heart of Nakuru. Wake up inside the park to birdsong and sunrise. Spend your days spotting rhinos by the lake. And your evenings are on the campfire under endless stars. This low season, make it a getaway with friends or romantic escape. Or a solo adventure where freedom is yours. From only 11,950 shillings per person sharing for 2 nights, View Travel brings you self-drive camps that put you right in the middle of the magic. Book today and enjoy the ease of Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Wait. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Save big this week with Citizen Duca. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ehihire, wene ucamagiro riria mundu uria ungi arakwira ainuka kuria agurire ploti nawe wainuka kwa London. Riu twina mugunda mweru Evergreen Gardens haria Komahi uria turakwenderia 900 cash money. Mugunda uyu wi 300 meters kuma Kagudo Road na nitukuheaga mwaka umwe kuriha na deposit ni ciringi 100 rimwe. Ploti ici ni ploti ungigura no roke gwaka. Ebisa jekari ploti ici ri ciera taito. O ploti na taito. O ploti na taito. O ploti na taito. Dokiogore. Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700.
Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now, ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Twacokererio ringi na riu tuingire iharo-ini. Ligi nene ya mubira wa maguru guku bururi-ini niyo KPL niraingira raundi ya keri weekend ino kuria kuharirio ngucanio ithatu muthi na igire muthenya wa rucio. Ari ngucanio ya mbere Posta Rangers ikunyita ugeni Tusker kiharo-ini kia Dandora, Mara Sugar ithakira mucii na Kakamega Homeboys guku Sofapaka igithakira mucii na Gor Mahia. Naguo rucio Murang'a Seal igathakira ugeni na APS ya Bomet, nayo Bandari ithakire mucii na Shabana. Hari ngucanio ya mumwe iria irathakirwo ira Mathare United irahotire KCB na bao 1-0. Nayo timu ya Kenya ya muthako wa polo ni hotete timu ya South Africa na bao 8-7 hari ngucanio ya final ya betika cia 17 goal Kenya International iria irari kiharo-ini kia muthako uyu kia Nairobi Polo Club guku mucii munene wa Nairobi. Muthako wa Kenya Kashmir Gross agifunga bao 6 na Jamie Mura agifunga 2 na kuhe Kenya uhotani uyu. Guku bao 7 cia South Africa igifungwo ni Duncan Watson uria ufungite 5 nake muru wa nyina Martin Watson agifunga 2. Niguo kuhujia ngumo ya muthako uyu kiama gia polo bururi-ini na murugamiriri wa betika ici Tusker Malt akihuthirite producer wa nyimbo Ted Josiah, Cedric Kadenyi na muhuri biacara cia nguo cia ugemu North Kasu Mweni kuhujia ngumo ya guo bururi-ini. Riu maitho megukorwo makirorio mukondo-ini wa Lagos Incoming Polo Tour uria ugukorwo tariki 3 nginyagia 5 mweri ukite. Na muthia ligi ya EPL ya Ngeretha niraingira raundi ya 6 weekend ino kuria umuthi gubangitwo ngucanio 7